Tarĩki 29 mweri-inĩ wa gatano nĩrĩo komishoni ya ithurano yambĩrĩirie thabarĩ ya kũhĩtũkia ona gũikia nja arĩa othe marenda kũhũranĩra gĩturwa gĩa president na iturwa itiganĩte. Hamwe na maũndũ marĩa komishoni ĩno ĩraroraga nĩ mũhũranĩri wa gĩturwa gĩa president akorwo nĩ yandĩkithĩtie ta mũikia wa kura, akorwo na gĩthomo gĩa gĩkĩro kĩa degree, certificate ya kĩama kĩrĩa mũndũ ararũgama nakĩo ona kana rũri rwake angĩkorwo ĩrũgamĩtie ta mũndũ kĩũmbe, na irore makĩria ma 48,000 cia ikia kura kuma kaunti-inĩ 24. Na thutha wa mĩhang'o ĩno, amwe a arĩa mekorete nja nĩ mũhũranĩri wa gĩturwa gĩkĩ na tigiti wa Safina Jimmy Wanjigi, na arunake Ekuru Aukot wa Third Way Alliance na wa FPK Reuben Kigame makĩrĩkana matikinyĩirie gĩkĩro kĩa mathomo na thaĩri iria irabataranagia. I don't appear in the list of those who are passed as the four, and I don't even appear in the list of those who are disqualified. What does that tell you? That Chebukati and his team treat me as a non-entity. And all the signs are there for IEBC to deliver or to force onto Kenyans a candidate of their choice. Wanjigi hamwe na ũrĩa mũrĩte ta mũnini wake nĩ matarĩirie atĩ komishoni ya IEBC nĩ ĩbataire kũmatarĩria gĩtũmi gĩa gũikio nja, makiuga Wanjigi arĩ na maratathi mothe ma kuonania gĩkĩro kĩa mathomo make. And Daystar has issued correspondence to that effect, and the Commission of University Education has also issued communication to that effect, confirming the grades and the course that was taken. You shall not succeed in muffling the voice of the people and giving the people the voice that they want to speak for them on the ballot. You will not succeed. You will not succeed. Mateta orota maya nomo marĩ na Ruben Kigame na Ekuru Aukot, othe makiuga IEBC nĩ mũbango ĩrarĩ naguo wa kũnyihia ahũranĩri a gĩturwa gĩkĩ, ũndũ ũrĩa marauga matikũmahe kanya mathararie kĩoneki kĩao gĩa kũiyũkia ũtongoria wa bũrũri. IEBC has no capacity, to be honest, to hold this election. IEBC has said in the past that election is a process. And if election is a process, then you must remain consistent. And we want to assure those Kenyans and many others, we believe we are the majority, that your voices are going to be heard and you shall be on the ballot. Atatũ aya maugĩte nĩ mambĩrĩirie mũtaratara wa kwambĩka cira igoti-inĩ na nĩguo maratathi ma ithurano cia gĩturwa gĩkĩ matikambe gũcabithio o nginyagia rĩrĩa komishoni ĩno ĩkamahe kĩhoto kĩao. Ngĩribotera Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.